Yako rohutia. Leka mwe wageithani. Mani uko ina bro. Etende. Takoro goro rumana go. My names are Daniel Joroge. Koyo raje kedo. Aliage koyo go. Kwa majina yangu naitwa Daniel Joroge. From kutoka kijiji hii. Na I have many things to say, but is to give God thanks. Yes. Amen. I have. Kuna mtoto alipatiwa, alienda akapanda hadithi akasema atapelekea Mungu. Sasa Mungu amemtendea mambo makubwa, hata mimi napatia Mungu. Ameniamusha, amenipea viatu. Kawati ni zimea ni mea kawati. Safari Good. Adoi Daniel Joroge. Adoi komie Jeswa kemaonia. Na no mwewe waswakilie gadho. Ageso kia makinya. Na thutha akiraga ye nwega ne kuhonia. Akiraga ye ni thengio ne kuhonia. Ata wewe wahanda irigo korera Ngai niwe ugukuhete muoyo niwe uguturetie tiga kwamba gutarira mwarimu korera Ngai. Haleluya. Korera Ngai amekupe mambo mingi huko gya keri Nitwana itacia baswakirie gatho agecokia makinya na thutha akira Jesu witũ nĩ wega Ngai nĩ thengio nĩ kuonia arĩa angĩ kenda mariganĩirwo nĩwe ũka Ngai Jesu wakwa nĩ ngwendete andũ ikũmi Jesu akĩmaonia na no mwewe baswakirie gatho agĩcokia makinya na thutha akĩra Ngai nĩ wega nĩ kuonia akĩra Ngai nĩ thengio nĩ kuonia. God wahanda irigo ya gũtwarĩra mũndũ korera Ngai amekutendea mambo makubwa magegania. Thank you. My names are Daniel Joroge. Daniel Joroge. Tupigie Daniel Joroge makofi mazuri. Kama wana wakodo, kaya kuna tuna kiodo fani. Nunga mudo kuliganiro Daniel Joroge kwa huko. Kwa Joshua leka inde murene wa mwini wale ko yole ruoni. Amen. Oyo. Ono mwigai wa Joroge wago. Kwaja areka kaguru ria mwigai ekaga. Agecokia makinya na thutha. Age Daniel Joroge. Kaidani. Nairobi no nginya ukena kiundu. Orori ya kidogo. Muriega mwathani agocwo itagwo Charity wa Rwino kana celeb. Ndimukenu muno ni gukorwo ndi guku twina maundu maingi tungiaria no titikwaria thaa ici tondu program itu ni tight. Ni nyinete ukai muigwe rugano wake mawiko make kuria andu wake uyu wendire mundu utari wake akimukwira mutwe wake ni muthamaki wathamaki gutire inyo kirite wake wambararĩtio igũrũ na thĩ nĩũkumagio nĩ nĩmĩ ciothe igũrũ rĩake gũtirĩ take na gũtikoneka ũhana take. Thank you very much. Ngai witũ amũrathime. Na haha rĩrĩ hena content creator ngoragwo mwega mwĩna busy rĩrĩa mwĩ busy koguo nĩ wega ũkahutie rwĩmbo rũu. Nikwenda mucoke nikwenda tuhurire wa Rwino ruhiru wega. Reka ito muhurire ruhiru wega. Nĩnyendete kwaria ma biũ. Mũthenya wakwa wa mbere gwĩciria ũrĩa ani angĩgĩa na plot
na gwiciria uria ani tungemwakira mundu uria wathingatire agithingata akihura thimu yakwa nginya ngiona uyu riu ndaga guka ni akuguruka ni muiretu uyu gwetwo Charity wari dirikanaga ngadaumite ku rita ria mbere ni kutwari na guku mukuruwe-ini ngio ndathire kwa Ann utuku no thimu iria ndahurirwo ni Charity nginya nderire murata wakwa gwetwo Pastor Paul Mugunyi ona ndikumera ngithie reke thie tumanyonage ndiku kioneki giki giothe uria kiambite kugia meciria-ini make ni itari nakio ni muiretu uyu tondu we ni ugaga atiriri riria karakwa goka guku no ugaka koguo thiini ya kiroho mundu uria wambite gwaka nyumba ikarika ni uriku na tondu ni njui nduri yaku Ngai uyu watumire ugie na kioneki kinene uyu Ngai ndakareke na ndakanareke ume guku thi atakwete mucii ta uyu ukaugaga atiriri ndanarotera andu aingi no na giakwa ni giakinyanira. God bless you. Uri ha sawa onania gocwo itanaina nyambe njuge kaundu kanini pole ni kugwa ndu gwathuka riu itanaina ri kwenda kuga atiriri uria ainire rwimbo rwa gikombe thimu yo ni ndimigucagia haria Jesu Kristo akihoya oragia atiriri ikombe giki hi no unjehererie Ngai tondu nionaga riu ni akinyire muthia na o mundu ukimuingira ari na o mundu na ari na o Ngai iria o mundu waingirire ri akiuria Ngai ri ikombe giki no unjehererie no korwo ni wendi waku ri if it is your will then let it be done. Hallelujah. Yes. It is my will or ine. Ciugo cia Mwathani moro riro utete thiini wa Timothy 2 2 Timothy 3:16 kiugo keriokwo uhoro thiini wa roho kiugo kerigai indo ciothe ciagĩire nĩũndũ wa kiugo mũgambo wa Jehova nĩ muoyo nĩguo honokio witũ ciugo cia baba cituĩke ta tawa ciugo cia kuwawa kĩmũrĩ gĩakwa ciugo cia kumwathi ciũguni ngoro-inĩ mũcihani kũruta kũndara kũkania kũnoga njĩra-inĩ cio twĩke mwagĩrĩru kũna mawĩra-inĩ mothe mega hote kumenya mawatho maku nginya ino ciaku murekera Ngai kusaya ta Isaia ndiwa miromo mĩũru jihade na kiugo witekio mũrũmu kire mwagĩrĩru wa botonye gwakwa no gweta kĩmwe kiugo muoyo wakwa gwatehonia cituĩke ta tawa ciugo cia kuwawa kĩmũrĩ gĩakwa Thank you, DJ. Thank you. Kukania. Tunashikana tukanio ni kiugo. Ne kuona kuna dige tukani yole. Ani roto mo hiti. Awa ko hiti ne roto de ni amuno na go. Ano na raira ta mura ga biyo. Ani sai ra mura ga mu biyo ya ta biyo. Aro ina ka baga di oro ko.
Agacoka nago. God bless you my brother.